Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mashabiki a mathako ni ihinda rĩanyu tutongoretio nĩ njorua iria wendete cia mathako nigetha uikare ukimenyaga neti akurathie na njira ndikiru ciĩgie mathako gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Itarira na niĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mugure wa Karuiru na Festus Lango thabarĩ-inĩ ya bitika iharo-inĩ muthenya wa gatano tukuige mbere kĩmathako thaa 2 cia rũcinĩ nginyagia thaa 3. Dhini wa Inoro TV. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Milele. Amen, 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 amen. Good morning, Kamau. Yes, good morning, Mr. Njoroge. Kohana atia Kamau? Wakwa ni kwega ni ndire na uru. Yes. No agago waku kwerwo atia. Ni gwitũ rũgongo rwitũ rũrĩa rũgongo rwĩ sawa. Na no gũcokeria Ngai ngatho Kamau. Nĩguo. Nĩ kiumia kĩngĩ. Kiumia kĩngĩ rĩ kihana atiriri yani mweri ungi twaheo o uguo tuhu muthe ni mweri imwe we nana twingira mweri ungi twingira mweri ungi mweri mugwanja ya 2025 ni yathi uguo tatigie tano August, September, October, November na December no turaiteka no turakura na twikenyo kia Ngai kana cenyo cia Ngai ri ni twi na responsibility rike twi muoyo ni nguhoya Ngai andeithie kugaruruka kwa wega wa mweri ugoro de mundu ungi utarare mweri ucio ungi mweri ucio wathira ni wathira uguo riu twi mweri mweru tweruhie iriko citu na mwathani na nikwenda guthoma kiugo rucine Njoroge kama uthomere kiugo kio muthi na nigutumirwo twatumirwo ni mundu ugwitwo wa Monica wa Kariobangi South wa Monica wa Kariobangi South Njoroge wa Gĩthĩnji aroiga tuthome thaburi 90 muhari wa 14 yugaga atiriri tuhonagie utugi waku rucini o rucini tuhonagie utugi waku o rucini niguo tukenage na tucanjamukage matuko maitu mothe ni tugakicanjamukaga na tugakena matuko maitu mothe thaburi 90 muhari wa 14 tuhonagie utugi waku rucini o rucini niguo tukenage na tucanjamukage matuko maitu mothe twatumiro ni wa Monica wa Kariobangi South kuria kanitha-ini ni tugaga twarikia guthoma kirikaniro mwathani arathime ciugo ciake theru na rio ritwa riake ria mure riture rigocagwo tene na tene. Amen, amen, amen. God is good all the time, and all the time God is good and that is his nature. Mungu ni mwema kila wakati.
wakati. Mungu ni mwema, sisi ndio hubadilika. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega nĩ ũcenjagia. Na ndika nĩ Ngai ndarĩ mwene. Ndugiwa Ngai nĩ wakwa ndĩika. God is not exclusive. Ngai nĩ wa andũ othe, Ngai nĩ witũ ithuothe. Na ndwagĩrĩirwo kũnyũrũria mũndũ nĩ tondũ ũrĩa aragoca Ngai wake. Mũndũ rĩrĩa auga Ngai nĩ mwega rĩ. Na hihi nĩ mũroranwo nake maũndũ-inĩ matiganĩte rĩ. Tiga kũmũingĩrĩra na ũguo akwĩraga Ngai nĩ mwega. Tondũ Ngai wake nĩ mwega. Twĩ hamwe. You're very right. Nĩ cigo ciaku ndĩrageri kũrikĩria. Ũrĩa tũtuanagĩra. Na ũrĩa tũkorwo tũrĩ the moral cops. Atĩ Kamau kũringana na ũrĩa akaga rĩ, ndahana gũkorwo ĩ Ngai. Njoroge kũringana na ũrĩa aragia harĩa rĩ. Ai, we na Ngai moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo rĩ, Ngai niĩ no kũndathima arandathima, no kũnyongerera aranyongerera ũũgĩ na kũngitĩra. Tondũ Ngai he ũrĩa atuagĩra mũndũ, he kĩrĩa Ngai aroraga. Na kĩrĩa Ngai aroraga Njoroge na tikũhunjia ndirĩ mũhunjia rĩ, tikio kĩonagwo nĩ mũndũ wa thĩ, tikio mũndũ wa thĩ aroraga. Rĩu tũkĩroraga na maũndũ na atĩ Ngai agĩrĩire kũherithia thũ citũ. Atĩ tondũ mũndũ nĩ akũhĩtĩria atĩ Ngai amaherithie. Ngai ndathiaga ũguo, Ngai ndaingĩraga WhatsApp group yaku. Atĩ tondũ ndamena Kamau nake Ngai amene Kamau. Maitho ma Ngai timo ma mũndũ wa thĩ. Ngai ũrĩa onaga maũndũ tiguo mũndũ wa thĩ ekaga atĩa. Angĩkorwo Ngai nĩ arathimire mũthamaki Suleimani, King Solomon, King Solomon, akĩheo ũũgĩ mũingĩ mũno. Ĩkorwo nĩ mũndũ wa thĩ watuagĩra King Solomon. Kana Daudi. Iko nĩ mũndũ wa thĩ werĩtwo tuĩra Solomon. Arĩ na kĩ Solomon? Solomon na atumia 1000 tondũ amwe methuria acio angĩ marĩ atumia. Iko nĩ mũndũ wa thĩ werĩtwo amũtuĩre. Nĩ angemũheire ũũgĩ ũcio. Mũtirĩ. Daudi. Korwo nĩ mũndũ wa thĩ werirwo ta tuĩra mũndũ ũyũ. Ta tuĩra Daudi. Haya, ona rũgano rũrĩa rwa Jacob na Esau rĩ. Mũndũ maitho ma mũndũ wa thĩ timo ma Ngai. Njoroge, Daily Nation ĩrakwĩra atĩa? Ĩratwĩra atĩ arimũ rĩ, nĩ mamakĩte mũno, ona ngo nĩ marongererwo mũcara, maraiga marongererwo mũcara wa igoto. Nĩ marakaya makauga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ta marahenirio, tondũ ithuĩ tũrathomirie mbeca maingĩ bilioni 33 ikĩgwetwo nĩ nyingĩ. No ti cia mũndũ ũmwe, nĩ ciao marĩ othe, na nĩ magayane o mwaka maita mana nginya hĩndĩ ĩrĩa magagĩa na collective bargaining agreement ĩngĩ. Rĩu he mwarimũ ũrathire kũrĩa bengi, atereire gũkora mbeca nyingĩ mũno, arakorire ongereirwo na ciringi 1000. Ona ge mengereirwo gatagatĩ ga ciringi 800 nginya 1700, no nĩ kũringana na nginya mũcara waku. Tarĩ mũndũ ũrĩa hau mũcara mũnene rĩ, ararĩho arongereirwo mbeca nini. Ndirakora haha Njoroge wa Gĩthĩnji arimũ mekũnuguna mũno, makauga haha rĩ, ciama ciao cia kũmatetera kupeti na natire na thirikari rĩ nĩ cia mathakĩra, nĩ ciramahenirie, na arimũ makauga nĩ ta hararĩ bahasha iragerire rungu rwa metha. Tata rĩu kũratika atĩrĩrĩ, umenye mbeca ici turerwo 1700 rĩ, ticio ukorwo wongereirwo ukinya mwaka wa 2029 rĩ, ku mundu ukongereirwo ciringi 8,000, unge ngiri uguo cirathi kiongererwo kahora. No riu ugitsara wangererwo na muthenya na mweri wa mbere rĩ, 500 ndio na matige guteithia. Haya, ndeto icio ngene cia mundu witu gwitwo Margaret Nduta, ndauga mundu witu tondu ungimugeithia na giko ni akugeithika. No akuria Murang'a. No akuma kiharu kuria Murang'a. Ni ariga kunyitwo na ndawa cia kurefia kuria bururi-ini wa Vietnam. No muthenya wa ira kana iyo igoti itogeru ria bururi wa Vietnam niriraugire uyu ndekũragwo, ndekunyongwo, ndegũitwo kiria gwika gũikio kioho gia gutura njera. No nĩ ndakora haha gũkĩrwo ministry itu ya maũndũ ma nanja nĩrageri kwaria na president wa Vietnam aheo kĩndũ kĩretwo na gĩthũngũ clemency. Nĩ kũrekerwo kĩiguĩrwo tha, aiguĩrwo tha, arekerwo awacoka mũciĩ. No rĩu nĩ hegega tondũ ndegũitwo, nĩ kuohwo arohirwo maica, na famĩlĩ yao rĩ no ĩgetereire ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũrekererio kwa Nduta. Iyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, katoro ngathĩti ya The Standard nayo rauga atĩ tarũkero Daily Nation. Daily Nation nĩ harĩa rũgongo, sorry pole. Nĩ ũndũ wa andũ wa mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro rĩu nĩ mararora njĩra ciorĩa mangĩgĩa nominations cia hamwe. Yes. Ithurano ici nini iroka nĩgetha marũgamie mũndũ ũmwe ũrĩa ũgacindana na mwena wa thirikari. Koguo nĩ kũracirwo mũno. No nĩ ndona kĩama kĩa DP makiuga marekererio gĩtĩ kĩa mbere North. Kĩu marauga ona DCP arũgamia mũndũ, DP no ĩkarũgamia mũndũ. Rĩu ũndũ ũcio kũratuka nĩ ũramatanga mũno atongoria mũng'ethanĩro ũhoro wĩgiĩ kũgĩa na kĩ
na joint candidate kana omwe. The Standard Iraiga atiriri iraiga ati mundu gwitwo Ruben Kigame ni omwe. Ruben Kigame wa mbere ndemwe ni muini wa keri ni arugamite giti gia president. Nu ora ukutitwo hakiuga atiriri ati atongoria thirikari aneneri ni magire gukinyio igoti-ini ni undu wa uria matabanirie mirurungano kana uria mahuranie na uhoro wa gutabanio kwa mirurungano ya Gen Z na kaiga gatheti-ini no ya The Standard me hau hamwe na maabitha andu aya a interior matongoretio ni Minister Murkomen, Mohamed Amin wa DCI na Douglas Kaji Inspector General ati macirithio na kihoto kie njerwo kia itemi oria mundu ni undu wa kuragwo kwa andu makiria maigana rimwe hindi iria kurari na maandamano nake gati koroni wororio ona andu matigire gucirithirio hu Kenya magiro gutwarwo ko ICC haya ni tura hau rugongo ri hau rugongo kuratika atiriri githomo kia university ikira kirihagwo fithi ri thirikari ni gwithitie fithi ya university riu nawe ene university ici maraiga atiriri ati ni megucihinga rugo akiuria atiriri thirikari ya gwithia school fees ri then gwacoka watika university ni mekuhinga ri kana no ugunikaga hau ni haritoha tegwe kamau thirikari kaiga maragwa ni mekuhinga kana ni dirishua tondu public indo ndengihingo public iti cia thirikari rugo ciria hi no anga cia andu kiumbe thirikari iraigire atiriri ni yagoithia thogora wa school fees uri orihagwo ni arutwo a university riu nawe ene university to ikana ni ru acio a private marauga uguo ri maraiga ati ni iwe kuhinga university na thirikari haria ne uga atiriri fithi eke atia uri nake ne uga atiriri fithi ya thie thiri no tuhingire. Haya undu ucio ngi ni mbitika cia CHAN iri gukora kiambiriria muthenya wa rucio no Kenya ithu tugacinja gucigua wega muno haha nirona taru he mwana kioretwo Odongo uyu rona huritwo mbica hau ona ngithie back page niyo njega reke tuone back page reke tuone tondu ma ni maundu megukorwo tukimurumiria na njira ndaya ona muthi tukiro mbitika iharo-ini ri nitugo tukirora uhoro wa mbitika ici cia CHAN iria iranjiriria umuthi ehiru muthenya wa rucio no guku Kenya giteni tia mbere tukamithaka muthenya wa Sunday kuria kiharo-ini gia Kasarani ni jambe neto Austin Odongo ni mwe ya athakira marehoka ati gaka ni kanya kao ga gukuria iheo ciao na moneke acio ngirona magioka hau ri cimera ngo cia black ri ni ara majitie gukinya timu ria ciajitie gukinya guku Nairobi tukumenyithia wega thini wa mbitika cia hindi ya mbitika iharo-ini no mbere uguo ni gukorwo no memerekia murihire na tugukorwo na Silver Seed Properties CEO wetagwo Bogua wa Kiringa kana Sami Bogua wa Kiringa uri memerekia murihire thutha ucio coka cenjie guo tuthie kiharo-ini kiria gitagwo Inoro Rushine Stadium na dathi Inoro Rushine Stadium ni gugeithia macambiki ma Arsenal tondu muthenya wa ira ni marathakaga mbitika ya kiurata na thu ciao cia miaka mingi cietagwo Tottenham Hotspurs macambiki ma Arsenal ni gwenda kumumenya nigetha ngamutamburaga no muthi ni ngumutambura wega ngimwira uria kurathire mugithaka ngucio ni ya kiurata na timu ya Tottenham kuria bururi-ini wa kana kuria Asia thengio muno muragenda gutwira undu githie twatwaririe namba ya SMS 22488 na njoe kanya gaka tondu ihinda ria hota ko rithiete muno njire mundu gwitwo Joel Mushembe wa Global Events pole sana ukihurukia baba wanyu muthenya wa umuthi we na family yanyu pole ni sana Joel Mushembe mwitikire wendi wa Ngai na muthe ahuruke uhoro na ni gukorwo ngithima thiko macio twarikia haha kuria kanitha wa ACK wa Mioro tukimagaria baba wa Mushembe to Mushembe wa Jemithi tugucokereria kenjokerera mohoro maitu maitha riri Nwega muno ni ndu guthi na mbere guikarania na ithuĩ reke nguthomere mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara ritwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji minister wa ũrĩmi bũrũri-inĩ Mutahi wa Kagwe nĩ erĩte arĩmi a mũcere matũra-inĩ marĩa makũragia mũcere matikagĩe na wagagu thutha wa thirikari kuga atĩ nĩ kũhingũra mũrango mũcere ũgũrũ kuma mabũrũri ma nanja na nĩ akĩaria mwena wa Nyĩrĩ Kagwe nĩ augĩte atĩ mũcere ũcio ũkũgũrwo uroka guthinga ihoro rĩrĩa bũrũri utarahota kũihũria ona kũrĩmĩtwo mũcere bũrũri-inĩ na akauga atĩ bũrũri ũhotaga kũrĩma o gĩcunjĩ kĩa 20% kĩa mũcere ũrĩa ũbataraga gũkũ na nĩkĩo mararehire ũngĩ kuma na bũrũri wa nja
Iri githagathago kia uguri wa mucere kuma nja wa bururi githiete na mbere na kuraraka arimi na atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga. Minister wa urimi guku bururi-ini Mutahi wa Kagwe nianiriirie ati thirikari ni gukorwo ikigura mucere uria wi makumbi-ini o riri ri ihenya-ini ria kugura mucere kuma nja wa bururi. Mubango ni ati tutina mucere wa kuigana Kenya. Kwina mucere Mwea, kwina mucere na kuria kungi Ahero, no ndungituigana. Koguo ri tukugura uyu wothe uri guku bururi-ini na ducoke twethe ungi kuma Ruraya na ona mwaka uguka no ungi uguka no mwaka tugeka oro uguo tutingikorwo na mucere wa kuigana miaka iri turarora haha uguo ni turongerera mucere tukiruta wira na Japanese government ni turongerera mucere gukuria Mwea uria urakurio Mwea ugiuka thutha wa atongoria na ukorwo magititia itua riri ria kugura mucere riri kwinaguo makumbi-ini ma Mwea. According to economics najua tutaambiwa mchele ambayo sisi tunakuza haitoshi kulisha Kenya mzima. Lakini kabla hamjaleta mchele kutoka nje, tafadhali store zetu za Mwea zimejaa mchele. Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje, si ndio? Arimi maugite ati thirikari yamerite ati wona yarikia kugura mucere wa guku bururi-ini niguo iritagia mucere wa nja, no undu uria uroneka gukorwo ari mugaru kimera-ini giki. Tio andu amwe tutegwitikira ona ngoro tukumira tuoe mathigi nima ucio ni undu mekirite in Kenya Gazette ati marareta 500,000 metric tons ya mucere na mucere wingira ni twathukia ni atongeka no twambire twikire tax nene ni undu windu iriroka ni gwitikare atwe muno tukorie bururi witu niguo. Maugite ati ona thengia wa gwikira kio urimi-ini wa mucere na kugetha mucere muingi, mucere undu uri uragurwo na thengia ya thirikari gukorwo iri na itanya ria kugura mucere nja wa bururi mwaka-ini uyu. Tondu mucere uturite mathito nduri wagurwo ona micere yurite rita ni agire mbei. Riu ona kuri matwari marathina muingi muno twete kuhanda ungi tutoi kana ni naguo no gagatea no gakigurwo. Thirikari igithio na mbere na gwetetera kiuga ati ngia gutacukia ikinya riri kwaiya gukorwo na unyihu wa irio bururi-ini makiria mucere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Nĩwega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Thirikari nĩ ĩranĩire kũnyihio kwa marĩhi ma bithi ya university harĩ kothi itiganĩte kwambĩrĩria mweri wa kenda mwaka ũyũ. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Gĩthomo, bithi ĩno njerũ ĩkinyanĩirio thutha wa mĩario na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo. Gathoni wa Njihia nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Thutha wa makaya ma muingi megie thogora wa iguru wa mathomo matiganite university-ini na cukuru cia kothi cia moko, riu thirikari irauga ni thikiriirie kiriro kia muingi na ikanirira kugwithio gwa bithi ya university na ya kothi cia moko. Kugerera mubango mweru wa kurihira arutwo bithi kuringana na uhoti wao, Ministry ya Githomo yugite no ni njira ya thirikari ya gutikirira arutwo othe ni magia na mweke wa kwamukira githomo o magitigagirira cukuru cia mathomo ma iguru ni cierugamirira. I think some programs are reduced by 15%, others almost by 40%. That was a rationalization exercise that took place. So with all this mitigation and interventions, we believe and we are sure that going forward, that sector where there were a bit of issues relating to maybe banding is now going to be resolved. Mutaratara-ini uyu mweru kwa muhiano, mathomo ma udagitari, mbeca iria nini muno murutwo angiriha semester ni 12,900 na citigakire ciringi 75,000. Mathomo-ini ma urigiti wa mahiu, mbeca iria nini murutwo aririhaga ni ciringi 12,300 na citigakire ciringi 75,000 o semester. Mathomo-ini ma ucori wa nyumba murutwo ndagĩrĩirwo ni kuriha makiria ma ciringi 57,800 no citigathie thi wa 14,400 o semester. Kuri arutwo aria marathomera urimi maririhaga 9,700 na citigakire 38,800 hari o semester. Kuri arutwo aria marathomera urutani maririhaga gatagati ga ciringi 7,500 na 30,100 hari o semester.
Thirikari yugite nĩ yongereire kĩgĩna gĩa kũrĩhĩra arutwo bithi kuma ciringi bilioni 36 nginyagia ciringi bilioni 41 o mwaka nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo wahingĩrĩrio kwamũkĩra gĩthomo. The portal is open for applications. People are applying. I think we are at 64% for university and at 51% for TVETs. And the resources have been availed. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Nĩga mũno Gathoni Wanjihia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ etĩkĩrĩte atĩ bũrũri ũrĩ ũratitika mũrigo wa thirĩ wa makĩria ma ciringi tiririoni 11.5 na mũrĩhĩre waguo warega gũcenjia ihũmũka rĩgoka thutha wa mwaka wa 2030. Arĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Senate, Mbadi nĩ ongereire atĩ mĩtaratara ya kũgitĩra economy ndĩkahagũrwo nĩ mathirĩ nĩ ĩrĩkĩtie kũgathĩkwo ona angĩkorwo kahinda-inĩ gaka Akenya matirona umithio. Na ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Rwa Nyambura aratarĩria, ndereti ya mũrigo wa thirĩ wa bũrũri ĩtuthũrĩte ũrugarĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ kũndũ nginyagia maseneta maikanĩire ciugo makĩgũthũkanĩra metha-inĩ kana makĩgũthanagĩra metha. Buere ĩkoretwo ĩkiugwo nĩ ataaramu wa economy ya mũrigo wa thirĩ gũkũ bũrũri-inĩ na ũrĩa ũhatĩrĩirie ũgayania wa kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria Akenya motungata matiganĩte rĩu nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ minister wa kĩgĩna John Mbadi. Domestic debt is now higher than the external debt. It has always been higher, but is now slightly higher than it has been in terms of percentages. Mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna bunge-inĩ ya Senate, minister wa kĩgĩna augĩte atĩ thirĩ wothe wa bũrũri ũturanĩirwo hamwe nĩ tiririoni 11.9. Thirĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ tiririoni 6.6 na wa kuma nja wa bũrũri nĩ tiririoni 5.33. Kenya ina thirĩ wa bengi ya thĩ wa ciringi tiririoni 1.86 na bilioni 652 nĩ ngombo cia kuma bũrũri-inĩ wa China. Ũkĩringithania na GDP, thirĩ ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩa 63.8 harĩ igana. Rĩrĩ watho ugĩte atĩ thirĩ wa bũrũri ndwagĩrĩire gũkĩra gĩcunjĩ kĩa 55 harĩ igana kĩa GDP. So to me this report, Chair, is actually irrelevant. Order. Just hold Chair, on. Hold on. Order, No, hold on, madam. Please. Let me just guide. Just hold on. But you know, you cannot just put on record and say a report is irrelevant. No, when allow me to present my case. So that we can Madam be able Tabitha, to stop interrogate the ring-fencing or report. defending. Honorable John can defend himself. I'm not defending. I'm just trying to No, allow. let me say my case. But you just walked in. You should No, look at the I report was that here. the I went minister for has another presented. committee. Stop stopping me to do my job. This is a problem with us. Okay. Allow me to make my case. Onyonka. Order. Onyonka. You don't have to shite or bang. You've just served the purpose you've come in to do. Okay? Let her defend the system. Rĩu thirikari yugĩte atĩ na mũrigo ũyũ wothe makinya ma naihenya ma kũgitĩra economy nĩ gũthinga marima ma ungumania, gũthinga mathenya ma ũhũthĩri mũru, wũitangi na wanangi wa indo cia mũingĩ na wa mũthingi gũteanĩria mahũthĩro mothe matarĩ ma bata. Mũgarũ na ũrĩa ataaramu makoretwo makiuga atĩ economy ya bũrũri yerekeire gũthingitha tũgĩkinya mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na aruti a wĩra a thirikari makaigua ũritũ ũyũ mambĩrĩria gũcerithĩrio mĩcara yao. Minister wa kĩgĩna anyitĩrĩire atĩ dalili ciothe cironania atĩ economy ya Kenya nĩ ĩhandĩte na nĩkĩo harĩ mabũrũri marĩa merĩtwo atĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũremwo kũrĩha mathirĩ mamo gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Kenya nĩ yarũgire ngero ĩno. However, given the planned and liability management operations, we expect to reduce the cost of debt service and therefore create room for lower debt accumulation, resulting in better outcomes by 2029. Gũtekũmakania mwena ũrĩa mũndũ arũgamĩire ndereti-inĩ nditũ ya thirĩ wa bũrũri harĩa meciria mothe maragomanĩra nĩ harĩ gwĩtĩkanĩria atĩ nĩ harĩ na bata wa kwarĩra mĩtaratara mĩarie ya gũtigĩrĩra atĩ mũrigo wa thirĩ bũrũri-inĩ nĩ wahorohio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Nega muno Waberu wa Nyambura ni undu wa riboti iyo yaku twambe twikire rohani tugicokereria kumenya cigi horo wa atongoria a mung'ethaniro magitongorio ni Martha Karua na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa kuingirira thirikari nene ni undu wa ngari ya Senator John Methu kuhurwo rithathi kiumia kirathire. Icio tugicokereria na cireketa batikiria maorerorera ni mohoro maitu na njira nguhi ma Inoro rucini. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Surprise! Surprise! Naftari goko ni kuturi kwara wate bona githigithia goko turi gwetagwo bahati Naikuru ne dagika 25 25 minutes kuma Naikuru town ginya itura ria bahati turenderia customer 399,000 only as an offer ya wiki igiri. Okay, eni ero ria iturora turi maga bebe turi maga ngano turekira beacon ngano-ine na gaka ni kanya gaku gakwigwatira mugunda mwega mugunda munoru nayo Horathimo namba 0758 70 70 50 kana wandike kiugo bahati utume kore 21404. Hillsop Properties, a culture of trust. Jumamothi na tariki 2 mweri wa 8 mwaka uyu hariria igoro cianyu na meciria mwamukire ndomereri ya utheri wa uhoro wa ma ni fit abere adu aige mamenyete uthamaki wa Ngai ni muku na tikuga turogo uthamaki wa Ngai ni ugoka uthamaki wa Ngai ni mukinyu. Ambassador Kim wa True Assembly Ministry ni ndungate thuritwo na igatumwo ni Ngai na ikamurehera kigo kia Ngai gya gutuma mucenjia migendere na kumuharĩria guka gwake ri kwa muhonokia Jesu Kristo. Tingihota kumenya kana wi thawani kana mumenye kana ndi thawani kana ndi ngano ni tondu uria njikirite ni tondu wa mihumbire yakwa ya ito ciakwa cia ndini. Ni Jumamothi ya tariki 2 mweri wa 8 mwaka uyu kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. Introducing Wiggo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wiggo feels like an upgrade. Download Wiggo from Play Store or App Store or SMS Wiggo to 20425 and ride with confidence. Wiggo, let's go. Wega muno ni ndo guthi na mbere gwikarania na atongoria a mung'ethaniro magitongorio ni Martha Karua, Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa ni maigirire thirikari nene na ni undu wa ngari ya Senator John Methu kuhurwo rithathi kiumia kirathirire undu maraiga yari njira ya kwenda kumuraga. Oho ni mamenererie ciiko cia thirikari kwenderia muingi cukari utakinyanirie ikiro wa tani 20,025 na uria uri mwena wa Mombatha makiuga ati umite bururi ungi indi guku bururi-ini ni kuri na kambuni cia cukari iria cingihe a Kenya cukari. Wa uteti uthiete na mbere gwakana bururi-ini atongoria a mung'ethaniro ni maigirire thirikari nene makiuga matigwetekera kwenderio guoya ona thengia wao guthagathagio ni andu marehokeka gukorwo mari borithi na kuhuthiririo nyanake. We will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. We will not allow a nation built on liberation to be destroyed by deception. Atongoria ya ni maigirire thirikari ni kurehetani 25,000 cia cukari utakinyanĩire ikiro uria mabangite kwenderia muingi riu makienda thirikari iteithĩrĩrie arimi a igwa bururi-ini kwiyũkĩrĩria. Ete sukari metric ton 25 kuria Mombasa. Sukari ucio wari murege bururi-ini uria urarutirwe no kerwa ti mwega wa kunyua ni andu. No riu sukari ucio urateng'erirwe urakiriwa nebenya kuria port
werekerwe Western Kenya gwi factory imwe ira riu mego pack ucoke nduka guku Kenya. Oho nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa kuga atĩ gũtirĩ na mbeca cia gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, makiuga kũringana na watho o mwana arĩ na kĩhoto gĩa gĩthomo. Minister wake wa gĩthomo ũgwĩtwa John Mbadi akiuga atĩ matĩna mbia cia gĩthomo mũciari nĩ acoke mũbuko, tũramwĩra gũteithio ũgu. Nacio ikundi cia gũtetera ihoto nĩ ciorotete thirikari nĩ kũhũthĩra watho wa kũng'ethanĩra na itoi kwagagia arĩa maramĩng'ethera. Tũkoria igoti rĩtĩkĩre kũgitĩra watho ũyũ wa kũgirĩrĩria terrorism, tondũ ũngĩhũthĩka na ũndũ ũngĩ wathondekirwo ũhũthĩkage tu ona ũhoro wa ũtoi, no ndũkahũthĩrwo na ũndũ ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Monica Njoki wa Njeri. Nĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Monica Njoki wa Njeri nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti ĩrĩa yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, noguo nĩ kuga atĩ mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ kũmamũkĩra na cihanda thaa 5 hĩndĩ ya tabarĩra ya uge wa kwĩna rĩrĩa ĩtagwo tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Martin Karũgũ gwaka gwathĩgĩirĩka mũno mũndũ gwĩtwo mwarimũ Jim Gatimu gaithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Reverend Njoroge wa Gwandarũ wa gaithĩka nawe, mũndũ tũmĩna wa famu gaithĩka, Charles wa Sabasaba my brother gaithĩka mũno wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Keno, ũraiga warahũrĩrwo andũ aingĩ mũno na arũmĩrĩri a kanitha wa PCA Kahuho, no kaiga kũnĩ mũgakorwo kuo mũthenya wa Sunday mũgĩthiĩ kanitha ũcio wa PCA Kahuho, kũnĩ yo kanitha yaku mũndũ gwĩtwo Charles wa Sabasaba. Harrison Maina gaithĩka mũno no ranjĩra atĩrĩrĩ nĩ mũtigĩtwo nĩ murata wanyu ũgwĩtwo Peter Njũgũna wa Kuria wa kũrĩa Rumuruti location, ũraiga mũkamũhurũkia Friday, no kaiga no mũragĩthiĩ na mbere na gũcemania gwake mũciĩ, poleni sana. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ranjĩra rĩtwa rĩake etagwo atĩ aranjĩra rĩtwa rĩake nĩ mũndũ ũgwĩtwo arahũra aruti wĩra othe a Above Hotel Awen Hotel one Keva Evans Muini, na Keva Evans Muini ũranjĩra kũrĩa Gatũndũ North nĩ mwĩbangĩte mũrĩ ta aini othe a mwena ũcio, na mwĩna kaũndũ mwenda kamũrĩ ta aini a Gatũndũ North tutazidi kuwa support mkiwa waimbaji, mkogo ndũgakĩigua wĩna wasiwasi. Rekethi harĩa YouTube channel itũ ya Inooro TV rĩu ndakinya ho. Mireshi gaithĩka mũno wĩ kũrĩa Gulf kũrĩa nĩ Saudi Arabia, mũndũ gwĩtwo Philip kama Wazima man and Georges nĩ ndakwena Dan Wado, Francisco Godi wa Kabuĩ, mũndũ gwĩtwo Elijah Kamau nĩ ndakwena ũrĩa raiga, mũndũ gwĩtwo Dennis Kamau, Julius Gitere na Javia Chicha, ũndũ Mary Hector na mũndũ gwĩtwo Zablon Njũgũna gaithĩka inyuothe hatarĩ gũcagũra, na mwanyonera mũndũ shabiki wa Arsenal mũgeithie mũno nĩ ngwenda gũkorwo twĩ nao tũkwarĩria nao hĩndĩ ya mbĩtĩka cia iharo-inĩ. Nĩ ndĩramenya andũ Arsenal matirakena mũno ngiuga ũguo, no geithĩkai na mũgĩe na mũthenya mwega. Reke kama nyambe gũkirie mwaro nĩgetha ũhutie andũ maigana ũna tũgĩcokereria na magathĩti. Thengio mũno Njoroge, niĩ ndĩ haha yes ndũĩ ngĩrĩ ekuagira mũkũyũ-inĩ nĩguo getha ciana cione gĩa kũrĩa koguo niĩ ndĩ haha mũkũyũ-inĩ. Rĩu rĩ ngwenda gũthoma message igĩrĩ peke yake. Okay. Na ĩmwe nĩ ya kũwish andũ happy birthday. Mũndũ gwĩtwo Ken wa Mũthithi happy birthday. Mũndũ gwĩtwo Tanga wa Gas happy birthday. Maciarirwo 1st August na maumĩte itũra rĩmwe, maumĩte Mũthithi ward marĩ erĩ. We share a birthday month. Yes, koguo happy birthday Tanga wa Gas na Ken wa Mũthithi kuma kũrĩa Mũthithi ward. Ũcio ũngĩ ngwenda kwĩra happy birthday nĩ first born daughter ya wa Monica wa Kariobangi, ũrĩa ũgwĩtwo Monica to my first born daughter and my brother name Monica Ng'endo Shege. Monica Ng'endo Shege miaka 21 nĩ wakinyia happy birthday. Message ya mũico Njoroge rĩ nĩ ya kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karũgũrũ. Karũgũrũ nĩ kũrĩa bypass ya Ruiru. Ithe ndona bypass ya Ruiru atuka kama kisa ubere. He mũndũ na hau we ũraka rũthingo barabara-inĩ. Ake barabara ya mũingĩ ake rũthingo rwa kũgiria andũ kũhĩtũka gũthiĩ na thutha wa gũthiĩ mĩciĩ kwao thutha wa broti yake. Na mũndũ ũcio arĩrio rĩ arauga we eremirie nderi to magogo. Na agakiuga ũrĩa kĩoine na thirikari ya Kiambu, thirikari ya Ruiru atĩ no ake rũthingo rũu
na ndekorio nĩ mũndũ kĩũria hau araka nĩ mũgũnda wa mũingĩ nĩ bara-inĩ ya mũingĩ ona bara iria gatagatĩ ka buroti rĩ nĩ atigagwo bara nĩ ũndũ wa ngari kũngĩgĩa mwaki rĩ kũrĩa ngari igeraga na andũ make access buroti cia na gũkũ rĩu akĩte rũthingo akahinga barabara ya mũingĩ andũ macoke kũraihu orio rĩ kaĩ wagĩtũhingĩra bara rĩ akoria andũ tondũ inyuĩ mwĩa niĩ nderemirie nderi to magogo rĩu ũkĩmenya atĩ kamũkũ ndwara kũ mwĩre atĩrĩrĩ andũ acio arahingĩire bara rĩ nĩ a Kenya ta mwĩre andũ acio arahingĩire barabara rĩ tingĩa nĩ andũ mena ũhoti na mena hinya mũingĩ mũno ona wakuga rũthario ona to thirikari ikuga gũthario andũ acio marahingĩirwo angĩkorwo nĩ barabara ya mũingĩ rĩ nĩ atige kũria nĩ atamoĩ arauga rwathario rĩ no egwaka rũngĩ o rwathario rĩ no egwaka tondũ ena hinya mũingĩ tondũ nĩ kwĩikaria ka kwĩ mũndũ wa Ireland ena hinya mũingĩ wa kũhinga bara cia mũingĩ kũrĩa karũgũrũ rũirũ tocio tigane harĩa itekwenda kwĩĩta kamũcemanio rĩ ni no ndimwite tuikare thĩ nake ndimuhe ciugo igĩrĩ wone nginya akĩriganĩrwo nĩ kĩara ndangĩkũigua Njoroge araria ũru we ndangĩkũigua ararĩria andũ ũru mũno ndangĩkũigua nĩ kũruma nĩ gũcinũra niwe mũthamaki kũu Rũirũ haya kwĩna nyanake njega niwe warehire wĩyathi ũyũ twĩ naguo kwĩna nyanake ingĩ njega ciranjĩrĩire gũgeithie arĩ kwa cio ciĩtagwo nyanake icio rĩ kana njeci cio rĩ nĩ ikoragwo handũ hetagwo mũng'etho mũng'etho nĩ harĩa ũtanakinya Kambiti nona harĩa ha mũgũnda wa mũndũ gwĩtwo Kĩmiti na ndĩrĩta Kĩmiti haha mena thuku wanya gũthiĩ twarĩrie maũndũ megiĩ ũhoro wa tĩri na ũrĩmi wa nyanake njeci cio gĩthiĩ handũ hetagwo ha Kĩmiti kana ha wa cukari handũ hetagwo mũng'etho rĩ no akĩhona nĩ mwena ũyũ wa bara mũng'etho Kambiti utanakinya Kambiti mũng'etho before Kambiti Kambiti tiara tũgũraga matunda iyo nĩ na hau no ruo goka bibi toroka na makũyũ no wa motho handũ kona petrol station mũndũ atonyaga ũguo ho makinaga bara koru gatingĩrwo nĩ gakũganwo no njeci ĩranjĩrire wothiĩ tafadhali tuone ũkĩgeithia Kamau na guoko nĩ ũndũ wa njeci ya mũng'etho harĩ ha Kĩmiti na wacuka hau ha mũgũnda ũcio geithĩkai nĩ andũ anduthi nĩ njeci imwe na nduthi ingĩkĩrĩo hau ĩkona kawĩra rĩ nĩ ũthiaga ũkamahe na nĩ njeci njega nĩ andũ taigana ũguo marĩ kĩndũ andũ 20 okay njeci njega we rona nĩ jenzi nĩ ndĩrona ũrĩa ũranjĩra rĩ nĩ ndĩrona andũ acio kĩbaũ rĩ banga tũrĩthiĩ tũrĩa kabũri nao tũgĩtonya tũgathiĩ tũgĩcera gwa Kĩmiti rĩ tũmakore hau twamakora hau rĩ tukiaria nao tukiigwe neta tungiteithania no nĩ rĩu mũtingĩarĩria bara Njoroge nĩ metwo handũ kabũri gotana tũrũmanĩre ndingĩaga kabũri tũngĩrũmanĩra kiugo gĩakwa kĩna mbũri tũrũmanĩre nao kabũri tũkĩarangagia nao mũngĩenda atĩa we ũrĩa marakenia na kũnjĩra nginya ũgeithie Kamau nginya reke ngwĩre nĩndaiguire wega nĩraigua wega gũkĩrĩra njeci ĩyo asante na nĩ ndakena ndacokia ngatho acio nĩ andũ aitũ tũmwendete mũno mũrute wĩra na kĩo mũtĩe bũrũri mũtĩe watho tũikare twendaine na no ndĩũka no tũrĩonana na no ĩrĩrũmũkia nganangũ nĩguo bas hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ reke tũkunde rĩrĩ njahĩko tũcokererie na ngathĩti hatirĩ ũndũ ũngĩ kunde atarĩ kĩndũ ĩno Onde at 30 Jetagwo Alexander John Mtume mahinda maya nĩ ndĩra celebrate mĩaka 30 ya ũini ũrĩa Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa kuma o matukũ-inĩ marĩa ndakoragwo Joy Bringers ngĩhũra gita o nginyagia mahinda na mahinda maya tũgĩkũngũĩra John Day at 30 nĩ Saturday ĩno ya mweri 2 na Sunday ĩno ya mweri 3 kĩharo-inĩ kĩa Imara Primary School Kayole. Na niĩ FM Jegeman, I will be there. Mũrĩ wega, gĩtagwo Ngũgĩ Mũtereba na nguana matatũ cia Juja Farm. Beba
na rĩu mũthenya ũmwe ndĩwĩra nĩ ndacemanirie na andũ a Fahari maumĩte gũtwara andũ saiti ngĩmoria kaĩ mũkĩna mĩgũnda na gũkũ makĩnjĩra na tondũ nĩ ndakĩrĩ na thirĩ makĩndirĩra namba yao na ndathiĩ ngĩmahũre makĩnjĩra njere wabici-inĩ ciao na rĩrĩa ndathire kũu ngĩigua ndakena mũno ngĩona kĩoneki gĩakwa na kĩroto gĩakwa gĩa kwĩgwatĩra gaburoti ngĩta gakwa nĩ gakinyanĩra tondũ nĩ maheire payment plan njega ya kũrĩha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukoirigire nĩ kĩngĩ cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhũrĩre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Markis Naivas Building 3rd floor office number T7 Fahari Homes twĩ sawa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Thank you Van Raj. Sukamake. Tutigĩtuĩka arata. Kũringana na ũrĩa wĩkĩte. Nĩgũkĩrĩte ũrata. Athuri a thikũ icio na matiri hadafu marenda kũiguo. Nginya aingĩ marenda nginya kũrĩhĩrwo rũracio. Kaĩ thĩna arĩ kũmagi. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Kuigwatira rwimbo rũrũ tasikiza tuni yaku hihinya *811 *3